igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngeithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Nijereno John. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gũthiaga rĩmwe na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai tondũ nĩ atũma tũcokererie rĩngĩ nĩ thitima na itikĩũragio. Na generator witũ change offer ndĩcetetwo wega ũndũ ĩroya automatic no kũu nĩ kaũndũ kanini ti kaũndũ ga gwĩtinda mũndũ akiugĩte bu ningĩ nĩ gwathũkana aca no kaũndũ kanini twaririkanio tũtekĩte. Change offer ĩho, generator ĩho, maguta meho, tũrathiĩ o kahora o ikinya gwa ikinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu rĩrĩa thitima ciora tondũ he kaũndũ gatekĩtwo nĩ mabundi na nĩ manjĩrĩte ti atĩ matiarĩtie. Bundi wakwa wa thitima nĩ arĩtie, mũndũ wa generator nĩ anjĩrĩte na ũndũ ũcio ũgagĩtũma ngenere Ngai mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩkĩ thĩna nĩ ramenyeka harĩa ũrĩ. Ũguo thitima ciagwa generator no nginya yakio manually. Rĩu mũndũ ũngĩkoima na gũkũ rũgongo gũikũrũka ndĩruona no ndagĩka nyinyi nona githĩ ndwagĩkorwo warĩkia kũrĩa capa. Mwathani arogocwo mũno na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na kauti kaũndũ rĩu ga gwĩtũma ningĩ tũkĩmake kana twĩcirie nĩ gũkirwo nĩ gwĩkire atĩa nĩ gũthũkire. Rutai sadaka tũthondeke generator ndĩrĩ na thĩna nĩ change offer na nĩ kaũndũ kani na change offer ĩho nayo kĩrĩ ndutĩre o wĩra we. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩra nĩ mũrutĩte andũ a Ngai kũu rĩu nĩ niĩ ngomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na hĩndĩ ciothe ndũkonage thĩna kana ruo onaga gĩkeno na ũkagoca Ngai na ũkaria ũrĩa kũrĩ ũgatiga gũtinda ũkĩhenania. Rĩu anga rĩu macini ici nĩ irenda 100,000 tondũ andũ online ciatuĩkire mbeca. No rĩu tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, kũheana ũhoro ũrĩa kũrĩ no kũiga no kaũndũ kanini gatigarĩte. Ona bundi angĩũka gatingĩnina 5,000 gatingĩnina 10,000
no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguana. John tamba ũhe rwĩmbo hanini nyambe ngunde tũmaĩ, mũtikamakio nĩ mathaa, twĩ mũciĩ, o mũndũ arĩ o mũciĩ, hau ũrĩ wĩ mũciĩ kana wĩ wĩra-inĩ kana wĩkũ wĩ mũciĩ. Amba ũhe rwĩmbo John. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtwathikĩrĩria nyĩmbo na tuo tũmaĩ twakorwo twaikara harĩa twagĩrĩire, na rĩu ndigũkĩenda muone ngiugie tũmaĩ ngũkwandwa Ngai nyuma mũng'aru, na mwĩrĩ ũyũ nĩ wa irio na irio nĩ cianda, nĩguo Paũlũ oigire. Ũguo nĩ wega gũthiaga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Hallelujah. Nĩtũthiĩte wega, gũtirĩ ũndũ no ũmwe mũhĩtanu, na mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩtũrĩagaga kũrorerwo mathaa mũno, tondũ Ngai nĩatũhete hinya na agatũhe ũhoti. Ũguo ĩrai andũ macoke horo-inĩ, tondũ wĩra ũyũ ũrutĩkaga rĩrĩa mwene enda ũrutĩke, na tũkoragwo kĩgeranio-inĩ thaa ciothe, na ndũkanahũre kanua kana ũng'ũrĩke. Ona ũngĩkona nĩ yarengekera gatagatĩ,
ona ungikona ni gwathi uria gwathi ndukanaigwe thina na ndukanang'urike. Haleluya. Ona ndukanoige sidwe to tariu hau angikoni ukugite sidwe no menya ni niwe weta sidwe to ni nitathondekete generator. Kristo ni mwihokeku muno. Haleluya. Na maritwa mangĩ nĩtũgũtuĩria tũmenye kĩhumo kĩamo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩtũkoretwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩtũthomete laini ya 12 na tũkahana ta tũmĩthomete biũ rĩu, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩtũmenyete ũhoro wa maathani marĩa andũ mateciragia ũhoro wamo, na tũkamathoma gũcumĩkĩra na kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo, na nĩ maathani mamwe ma marĩa tugaga o ũguo, no tũtiririkanaga gwetha ũritũ wamo kana kũmathia ũritũ wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora. Oho muthenya wa ira na igwiciria ira riu ringi nitukoretwo tugithoma uhoro wa wĩtĩkio wa Jesu o kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ wega kwaga kuga sidwe tondũ rĩu nĩ ndĩ na mahĩtia kũndũ kũmwe, na nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na okorwo nĩ ũkugĩte sidwe we Lucy Mũthama mwena wa Ithĩra to mũrĩ ahiũ mũno, na Lucy Kabugi murute mbũri cia horo hiũ. Ngai no mwĩhokeku, no kũgũtikĩrĩ na thĩna. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtioragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, na tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai, na onawe wĩ mũrata wa Ngai, nĩ wega ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega ũigue ũkenetio nĩ Ngai, na nĩ wega ũigue wĩ harĩa he haku mũciĩ na ũiganĩire. Haha ona wakũmwo nĩ ũmagĩrĩria, ona warĩrio wega nĩ ũmagĩrĩria. Rĩrĩa twakũmwo nĩ Roho wa Ngai tũkamenya na tũgataũkwo, na maũndũ mothe magoka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩtũthomete ũhoro wa wĩtĩkio, o ndũkugĩte, angĩkorwo ndũgũkiugĩte sidwe nĩ wega. Ona Lucy Kabugi nĩ iganda ekugĩte sidwe. Amen. Angĩkorwo mũtikugĩte nĩ ndona inyuĩ kweli mũrĩ arata Mwathani. Ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũheire ũhoro na ndakena mũno. Anjĩra ndaroĩ wĩra ũrĩa Jesu atũmĩtwo nĩ Ithe Ngai oke arute, warĩ wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu atĩ nĩ ekũũruta na nĩ ekũrĩkia. Anjĩra nĩ agĩte na ũguũrio mwerũ mũno mũno wa kĩrĩkanĩro, na we kiugo gĩkĩ nĩ kĩmũteithĩtie mũno, tondũ wĩra ũrĩa araruta nĩ egwĩtĩkia nĩguo wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, na nĩ ũkũmũtoranĩria mathĩna marĩa mothe enamo. Na nĩ mũirĩtu very young tũkwaragia nake kũrĩa njatha-inĩ, nĩ nyuma njatha-inĩ. Rũciũ no gũitaga guthũka njatha-inĩ, no thikũ icio ingĩ ciothe nĩ ngũkorwo ndĩ na kũu kuma Monday, Tuesday, Wednesday gũthiĩ ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ũguo o mũndũ harĩ ũndũ ũrĩa ũramũteithia na harĩ ũndũ ũrĩa ũramũguna. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai na niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, ithuĩ tũtingĩgunwo nĩ maũndũ ma thĩ, tũtingĩgunwo nĩ nobo, tũtingĩgunwo nĩ ngathĩti. Ithuĩ no tũgunĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ arata magathĩti, ithuĩ tũrĩ arata Ngai. Na mũrata wa Ngai rĩ ageraga njĩra ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tũrĩ arata Ngai tũgomanaga haha, tũkerana, tũkohĩgania, tũgathoma, tũkagĩa na revelation njerũ cia maũndũ, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ akoragwo hamwe naniĩ, na nĩ akoragwo hamwe nawe, we wĩ mũrata wa Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra ariũ na arĩ Ithe witũ, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra
na ni ndimuhoyagira na ti kwiyugithia ni hoyagira acirika arata a Ngai athuri na atumia na anake na iritu ariothe tunyitanagira nao mari guku Kenya ona aria mari mabũrũri ma nanja inyuothe mukoragwo ngoro-ini ino nijiraga Ngai aririkane andu acio ona aria njui na aria itoi na nijiraga Ngai ndakanareke twage kumenya na ithuothe na njage kumumenya inyuothe mwathani erogocwo uguo ngakena riria turaria na andu makanjira ni ndagia na undu ungi ndiroi twagaga gu succeed mawira-ini maitu ni kwaga witikio wira-ini ucio nona wira ucio uraruta ndukaũnyarare na ndukanaũire na ndukanaũhuthie na ndukanaũrume itikia niguo wira uria uhetwo ni Ngai na wetikia witikio toyu Jesu etikirie wira uria heirwo ni ithe Ngai oke arute muru na mwari wa ithe witu ugutongera wira-ini ucio tau niguo njitikitie uyu niguo wira uria hetwo ni Ngai na ni ndiurute ngenie Ngai ndiurute ngocithie Ngai mwathani erogocwo ndiurute na ngoro theru na meciria matheru na ndiurute njitikitie Ngai ati ari hamwe na wira uyu na ngetikia ati wira uyu niguo kuma tumai twa kunyua wira uyu niguo kuma tukuo twa kwihumba wira uyu niguo kuma tumaguta ona twa gwikira generator iyo niguo kuma tu mbeca cia kuriha thitima niguo kuma mbeca cia gwika maundu maria Ngai witu ahaririirie kanitha wake wike mwathani erogocwo wira uyu niguo kuma maundu matiganite niguo kuma utonga munene o wira uyu noguo gwaka makanitha manene ona tutekite harambe na tutige kana ndigeka harambe wira uyu niguo kugura migunda ya kanitha ona itekite harambe na ndigeka harambe ni wira uyu ti wako hii kazi sio yangu witikio ucio njitikitie niguo Ngai oimaga thutha na kioneki kia mundu gitirwagwo nukio mundu ambagiriria giake mwathani erogocwo Ngai uyu ni mwihokeku tondu wira uria nawe uhetwo ni Ngai na hinya uria uhetwo ni Ngai kawira kau uiraga no huthagia itikia niguo wira uria uhetwo ni Ngai itikia niguo wira uria uhetwo ni Ngai na wona wetikia niguo wira uria uhetwo ni Ngai muru na mwari wa ithe witu wambiririe riu kwariria mbeca icio wonaga mucara uragayo gathira ati nie nyitaga mucara rucini hwaine ni muthiru ambiriria guciariria uga nie wira uyu uhete mbeca ici niguo hetwo ni Ngai na ni njitikitie wira-ini uyu ndina witikio wa wira uyu ati ni nguruta wega ngocithie Ngai ni nguruta wega ngocithie uria wanjitire kioneki giki ndina kio gia kwambiriria biashara ona ya kirathi gia thĩ kana kia iguru etikia ucio niguo wira uria uhetwo ni Ngai na wetikia wira ucio niguo uhetwo ni Ngai kiugo kia Ngai gutiri hindi gigucenjia iguru riaku witikio ucio ni ugukura no gukuranira hamwe na wira ucio Jesu agitikia no ndakwirire nigetha etikie na nigetha wira ucio ehokerwo ni ahitukire kigeranio kia weru kiugo kiu na kia andu ni makomentire muno horo wakio na ngikena nigena muno ona riria ndira challenge kana ona riria ndiro hau ndonoiga wega hau ni ugire wega ngenaga muno ndugecirie ati ni ngukaha gukuribuk to ni unjirire rihe kiugo ta mukire uru he handu he na tareke ngwire mumakitie muno ona ingihingicithania ihoya hanini ndi kure ndu manyandikagira bishop mutheni utondo irire ihoya-ini de ali mukari muno bishop mutheni turathimire ihoya-ini bwana asifiwe sana he hindi ni ukuhitithanirie kiugo hana na hana tondu ndirio mundu na ningenaga no kaigua wiganire wira-ini uyu no kamenya wira uyu tuhetwo nawe ndihetwo ndi nyiki tuhetwo nawe turute tutigirire wira wa Ngai na wagacira ngikiuga na ngimwira nigetha urugame kigongona-ini ni hari kigeranio koragwo hitukite ni hari wira ukoragwo rutikite no wakinya kigongona-ini kindiria ndugatengere watengera ni ukuhingwo ni ukugwa
wiro ndwendaga kĩhĩtahĩtano, wiro ndwendaga macindano. Mwathani arogocwo. Jesu agĩkindĩria kĩgongona-inĩ, no ririkane Jesu na atanabatithio. Haha nĩ ndoigĩte nĩ ngũkũririkania. Jesu atanathiĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, ambĩte kũgerera kwao mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩa ithe akĩgerera moko-inĩ ma Simeoni. Nake Simeoni arĩ mũthuri mũkũrũ na nĩwe warĩ mũthĩnjĩri ihinda rĩu. Ũguo mwana ahandagwo ofa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Tarĩu mũthĩ nĩ kũrĩ ciana njiũkirie. Mwathani arogocwo. Wednesday nĩ ndehagĩrwo ciana, ngahoera ciana. Every Wednesday ũkoragwo arĩ mũthenya wa ciana. Na ndũrabatara kũũria mũndũ. Ndũrabatara kũhoya rũtha kwĩ mũndũ. Ndũrabatara kũbook appointment. As long as nĩ wakinya tene every Wednesday. By thaa 2 ũkorwo wĩ hau. Tondũ by thaa 3 ngoragwo ndĩkĩtie wĩra ũcio. Wacererwo ndũkananegene uge nĩ Bishop ndakindagĩria. Nĩ ngindagĩria mathaa marĩa njugĩte. Bwana asifiwe sana na maũndũ nĩ maingĩ. Ũguo Jesu Kristo atanamba kũingĩrio rũĩ, ambĩte kwĩhokerwo ũthĩnjĩri na kũiyũkio ũthĩnjĩri-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simeon. Simeon akĩmũiyũkia na Simeon akĩmweherera completely, tondũ matingĩaikarire marĩa athĩnjĩri Ngai erĩ. Akĩmweherera biũ, akĩmenya nĩwe mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Na thunagogi ĩno arehwo harĩ na thĩna mũingĩ reke ngwĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ woĩ Simeon nĩ egũkua. Na akuire gĩkuũ gĩa thayũ nĩgetha eherere mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tondũ athuri erĩ matirũmbũgamanaga. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Na akĩmwĩra ciugo cia goro mũno. Ũguo ahandire ofa na thayũ. Ahandire ofa na gĩkeno. Handing offer ya mũndũ gwĩtwo Simeon kũrĩ Jesu Kristo kũmũiyũkia tu. Njigua Reverend akiuga nĩ kũbua wabu. Nĩ John Reverend aragia atĩa gĩthweri kĩu? Twamenya nĩ tũkũria. Akĩmwĩra rĩu niĩ njaragia Gĩkũyũ na niĩ piwa. Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku. Nĩgũkorwo nini nyonete kũhonokanio gwa Isiraeli. Rekereria ndungata ĩno na ngombo ya wĩra waku ĩthiĩ na ũhoreri na ĩthiĩ na thayũ ĩthiĩ kahurũke, tondũ tũtingĩrũgamana nawe ũthĩnjĩri-inĩ. Amweherere. Simeon athire gũkua, athire kũhurũka, athire gũkoma. Nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjĩraga andũ ona njatha-inĩ ona kũrĩa kũngĩ ndanaiyũkia ciana, kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ wĩ mũtungatĩri. Menyerera ndũgakorwo ũraiyũkia mũndũ wa gũkũruta wĩra-inĩ. Na ndũngĩmenyerera ndũngĩhota gũcenjia. Ũguo nĩ ũkarathima ciana icio na ũgaciarĩria na ciugo njega. No kamarathima na ngoro njega. Tondũ ona maandĩko nĩ moigĩte thũmbĩ ĩmwe ndĩtũũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Ndahota gũkorwo nĩ njiũkĩtie Mark Bishop ma Theophilus Church. Ndahota gũkorwo nĩ njiũkĩtie ma Bishop ma Theophilus Church. Tondũ na Simeon aiyũkirie Jesu Kristo akĩmũhand ofa kĩgongona-inĩ we agĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Atĩ no akiuga akena tondũ maitho make nĩ mona kũhonokio gwa Isiraeli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli tondũ Isiraeli rĩarĩ rĩohe. No menye nĩ mũgambo warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Ũyũ mũgambo wa Simeon ũhoro wa kũhonokanio gwa Isiraeli warĩtio nĩ Jakubu. Jakubu arathĩtie ũhoro wa Jesu Kristo tene mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo rĩrĩa okire ona abatithia akĩmenya wĩra ũyũ ũhetwo nĩ Ngai no nginya ndĩwĩtĩkie. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo agĩtĩkia wĩra na agĩtĩkia ũtungata ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. Na thutha wa gwĩtĩkia wĩra ũyũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩgererio thĩna-inĩ, akĩgererio werũ-inĩ, akĩhĩtũka kĩgeranio kĩa werũ. Ahĩtũka kĩgeranio kĩa werũ nĩho ehokeirwo
kuingata daimono daimono itingatagwo ni mundu wa imarungu ruriri daimono itirutagwo ni mundu we kiugo-ini kia ng'ombe ni hari na training ya roho mutheru itaringaine na training iria muonaga college ona ndungithie guthomera theology uri kuingata saitani na ndungithie kurutwo uri kuhoya mundu arutagwo ni roho mutheru ndukanahenie ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ndakwire ni kuri crusade yekitwo guku gwitu mucii pastor gekeberia kwira andu uria meguthioma ugai thutha wakwa lambasi kalida basi nalikaya gimwe we thiomi rutanago mwathani arogoco ugai thutha wakwa riu thioma uri gwe ndamuonia kigwiru uyu ni uhoro uriku na ndari o mundu munyinyanyinyi mwathani arogoco muno. Ngai witu arotuteithia ariu na arithe witu thiomi ni ruga ya roho mutheru na ndungimithomera thukuru uingati wa daimono ndungiuthomera thukuru urabatara ukorwo uthiite process yaku na Ngai na ngwataniro yaku na Ngai nigetha kwihokera kigongona moko maku mamurwo rurimi rwaku rutherio eniwe daimono ni ikuranaga rurimi rwa andu a Ngai. Kwi hindi mwe twina Reverend Lecho twakorirwo ni mutumia kuria kanitha-ini njatha-ini arehete kairitu gake ke possessed ye thiini wa thukuru ke form 2 makiingira gate-ini kairitu gakiraga kuingira na anko ya kairitu kau ni mutungatiri omwe waria mufuataga online no omwe waria mena makanitha manene muno thiini wa Kenya. Anko yake the real anko atiriu sister yake agigiciria atware mwana tondu ni atuika possessed kwi anko yake daimono iria ciari thiini wa kairitu kau ciathire guthekerera anko Mati anko sasa wewe ni paso tondu kuria kwa ngoma ndoikaine ta pastor ndoikaine ta covenant preacher oikaine tu uguo ta muruti wa wira no guku ithuĩ tũmũĩta pastor mwiritu cia tũtarĩirie mũno na tiatia tũtaragĩria tondũ tũtiũĩ atũtaragĩria nigetha tũigue mamu wake mbona unacheza na anko yako ai mam huko anko hajulikani kama pastor huyu hakuna kitu anaweza toa hakuna kitu anaweza fanya huyu sio wa deliverance twende mahali pengine mimi nataka kuokoka mutumia ucio akiribuka kakuri pastor akirigo no ndangimenya level yo riu angikinya hau riu ndangihota niguo hurire murata we thimu akimwira ni nderwo ni ng'ania anjira ona na no murwaru ndare racoka thukuru akimwira thie gwa githire na go ndukurihio tengera gwa githire niku ni njatha-ini mwathani ro majitaga uguo majitaga rito ria kibande gatagati Bwana asifi ona tukatiri othe majitaga uguo githire we gwa githire ona ta hakirigitie no ha marigiti Kiambu gwetagwo gwa githire ona makiendia makorofia nyima gwa githire ndathie gwa githire na ngenaga muno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku riria mokire makĩingĩra gate-inĩ ya njatha-inĩ mwiritu ciake mwĩra gũkũ nĩkuo kũrĩ na covenant preacher mũndũ rũrĩmĩ rwake rwaria rwoiga Jesũ nĩ mwathani ndaimono nĩ gũthenga ithengaga akĩheana ũhoro ũyũ ona tanjo yo kiria kijita marito makwa mothe John Githiri uhoro waku ngimenya ndingigeithika tutakiri ngwataniro na daimono atakiri muiritu uraria ngimwira njira kiria gia kurehe na ni ndoha rurimi rwaku ni ndoha rurimi rwa ngararite tutigukarania nawe ni
Mwiritu tukiambiria kumuhoera, tukimuhoera, Ngai agitikira kumuohora. Ono muthi uyu na riu university ni kurikia rari no koti kurikia rari kia ni arikitie ni twaragia na mamu wao riu mamu wao aturagwo iga ni ndiu ya hujia ni agayanie riu niyo kumenya hari ukwenda Ngai akugiitikira guthie process ya wira ya kuhihwo ni Ngai na kuohorwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na witikie wira ucio uraruta. Ngai ohorire kairitu kau. Nyina ndetekage na indo iria gatahikire kuma nda yako ti kumeria kamerete indo iria gatahikire. Ari na rithe itu ni kuri daimono ciohaga ciana mathukuru. Indo iria gatahikire ngikira Ngai ni thengi. Tigukiaragia hau muno. Ngai witu arotuteithia. Jesu Kristo ahandirwo ofa ni mundu gwitwo Simeoni uthinjiri. Simeoni akimuyukia agithie agicokeria mwana nyina ndathire kuonekana ringi. Iyo ni step number 1. Gutwara mwana kigongona-ini. Na kugikinya ni hindi yo Wednesday ciana ciukaga ni ngoragwo ndihaririirie na ngera Ngai ciana ciothe iguka ciri cia turi twana twatuhitwa tuiritu twana tunini. Ngai ukanyitithania ni menyaga uyu ni muthinjiri ni menyaga na no kuri jiukagia ngamenya uyu no akumirwo magongona ma kihumo giake nikio igua mahoya matiringanaga tondu ndungituika kuhoera ciana na ihoya rimwe na ni ciana uraiyukia no ukorirwo tari thiini wa roho no wi thiini wa roho ni kuri ciana urathimaga kirathimo gio thinjiri ni kuri ciana wohoraga hau andu ni njui matire mamenya ungithikirie ni kuri ciana njohoraga kuri ciana ndathimaga no ria wohorwo ni uhokaga na ni kuri wohoraga ukamwira ni wehokera utungata ukera Ngai ni ndamwihokera utungata muiguirira kana gaka tondu ni kana innocent ni guciarwo gaciarirwo micii-ini ya andu matari ta magui mukoroko ni guciarwo gaciarirwo micii-ini ya uhoi wa mihianano. Ucio ni wira wa mutungatiri gutaukwo na kumenya mwana uyu aciarirwo kihumo kiriku, mwana uyu aciaritwo nu. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke ngwire he ciana jiukagia ngera mundu na tutungane wabici. Ciana cia raping mwana wa nyina kunyitwo kia hinya toniraga nyino no kiyukia mwana ucio ni arumite keni mwana ucio nakiaga korwo haha kujanite thithi tondu ndokire guku na akiendaga maundu macio mothe no nginya ukorwo ui. Iyo ni thiri yothe njeri mwathani arogocwo. Na ogiari ugu riu tone ndari ugu okuigwa andu makiambia gwitwo ni maramenya ni thina waku ugutegetanio hau ni ndaimono wiki nikio gituma wone Arias Kefa mathekereirwo ni saitani magithekererwo magithii kuruta ndaimono tondu mesiragio nao ni mataukitwo tondu ni matapite that anointing. Ndaimono ikimori inywe muria na mari ya Yahudi oruri inywe muria Jesus umurari horo wake ni tumuwe ona Paulo ni tumuwe ni covenant preacher
ucio rurimi rwake rwaria nitwe ni gutherio rwatheririo na ikara ria mwaki wa mukoigo riria Jeremia aritie horo wario na mundu gwetwo Isaia ni kwamurwo rwa murirwo rurimi rwake ni gucenjeria cenjeirio muturire ni gukumirwa kumirwo kihumo kia uiti wa thakame uguo rurimi rwake ni twi ni rwa murirwo inywe muria. Bwana asifiwe sana. Utungata ni Ngai uheanaga na ndukanecirie no utunye mundu utungata wake tondu hau andu aingi manona ta mangihota ndungihota. Utungata wa gutunyana nduri fifa nikio wonaga kaingi na kaingi ni kuri andu marejectagwo kuri andu matarendwo kuri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na Ngai arotuhotanira. Uguo witikio wa Jesu Kristo ni wagacirithirio ni kigongona na haria Jesu Kristo arugamaga kuria guothe athia kuhunjia na kurutana akiingataga daimona tondu kigo kiu gititigagwo ni kigwetetwo kundu kuingi muno kirikaniro-ini kieru. Uthamaki wa iguru waharurukaga ukamwakira njukua kirindi gitekumenya na gitekuona. Uguo mirimu ni ya muiguaga tondu riria arugama ta mundu tondu ari Ngai hahonyite muno. Riria arugama kigongona-ini ta mundu tondu ari Ngai aragia ta mundu no rurimi ni rwamure no thamaki wa iguru wi hamwe nake na ni umwakiire kigongona tondu wa ngwataniro iria menayo nake. Bwana asifiwe sana. Inywe haria murona mundu no iguru nirithagathagiire mundu wario kigongona. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Uguo witikio wa Jesu Kristo ni wira uria tumirwo ni ithe Ngai oke arute. Naguo wira uyu wagacirire ahituka kigeranio gia Saitani na ni twathomire uhoro ucio thiini wa ibuku ria Luka. Ni twathomire uhoro ucio ira ni turathomire uhoro wa mugate wa iguru na gwiciria ithuothe ni turanyitire uhoro ucio wa migate. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni egututeithia nigetha tugie na witikio wa mawira maria turutaga, tugie na witikio wa wira ucio rutaga. Nyonaga atungatiri ingi makiuria kanitha uria gagukura niki. Ni kwari na ario Askefa na kwari na mundu wetagwo Theuda mandiko moigaga ari mundu weyonaga agirire muno na mundu wina hinya muno. No ni thitango ya kinyagio hindiria Paulo mari wira-ini na hindiria Ruto mari wira-ini agithitangwo kuria thijiri Ngai na riboti ikiuma ati nieyonaga ari mundu ma tondu ni ari na andu aria mamumaga thutha. Yes. Bwana asifiwe sana. No ati gakundi gake gokire gagithira. Ni kwari mundu wetagwo Paulo na ni atengeranagio nake ni acio meitaga Theuda na ni kwari mundu wetagwo Apolo. Bwana asifiwe sana. Uguo jeru gutihire ciambiririe tene tondu Apolo si mujaruo ama ni aje John. Nikio ona kiugo kia Ngai gikiuria kai Paulo akiriu ati ithuĩ tũrĩ Apolo ithuĩ tũrĩ Paulo kai Paulo akiriu kai Apolo akiriu. Bwana asifiwe sana. Na niho mundu uria wetagwo Gamalieli ariirie akiuga andu aya angikoma mundu uyu angikorwo imite kuri Ngai mutiri undu mungimwika no akorwo imite kuri andu. Bwana asifiwe sana.
nĩ egũthira. Mũndũ umĩte kũrĩ andũ nĩ athiraga raithi, no mũndũ umĩte kũrĩ Ngai ona ũngĩgeria. Na mũndũ umĩte kũrĩ Ngai nĩo makoragwo gwatanĩro na Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ũcio nangĩgeria kũhũrwo na mahiga maingĩ atĩ ona ageria kũhũrwo atĩ arũgama presence ya Ngai ĩkaharũrũka. Igũrũ rĩkoiga mũndũ witũ nĩ aharũrũka. Ona akĩingĩra kanitha ũigua nyegerera wothe nĩ waingĩra. Ũkaigua njuĩrĩ nĩ ta yambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Acio ti andũ a gũtinda ũgĩteng'erania nao, ruta wĩra waku. No thĩna ũkaga tũtitaũkagwo. Thĩna ũkaga tũtimenyaga. Na tũngĩkĩmenya atĩa tũtathomithĩtio nĩ mũndũ. Na andũ acio matirĩ guoya, ndũgeci atĩ no ũmatice na tũmaũndũ twaku. Guoya, matirĩ guoya. Guoya nĩ moĩ nĩ iherithia kwao, kũrĩa metĩtwo nĩ moĩ guoya nĩ iherithia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ũguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo we nĩ ũmenyete. Tareke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ, tondũ ndakũhingũra meciria nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na ũigue ũiganĩire rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ wataũkwo wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na wĩra wa Jesu Kristo? Tanyandĩkĩra haha woro-inĩ, baba witũ na mami witũ, tanyandĩkĩrai. My sister na my brother, tanyandĩkĩrai nĩgetha nyone kana twĩ hamwe. Tondũ ngĩa kũmũikia kĩgeranio-inĩ rĩ, ingĩkĩmenya atĩa twĩ hamwe. Tondũ nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa mũgate, nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa kĩgeranio, nĩ ndĩmũtarĩirie ũhoro wa mawĩra marĩa Jesu ehokeirwo, na ũrĩa metĩkĩtie, na ũrĩa metĩkirie, nĩgetha heo ũhoti, nĩgetha ngĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, ngorwo ngĩmenya ndĩ na andũ kĩrathi, na ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aya akwa rĩ, ona nĩ ũgĩ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ na nĩ wĩtĩkio ũrĩkũ ũngĩ ũngĩhota kwaria wa Jesu Kristo. Gũtuĩke nĩ wewe rĩu heana speech ya wĩtĩkio wa Jesu Kristo, heana kĩhunjio kĩa wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na nĩ ngũrehete ũguo na nĩ ũnyitĩte. Nĩ ngũrehete ũguo na nĩ ũnyitĩte rĩu. Rĩu wĩ ũrutani-inĩ, ona we rutana. Nĩgetha ngwĩre ikinya rĩa mũico rĩrĩa tũgũkinya rĩtuohere maũndũ marĩa mangĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ndika nĩ ũrĩ wamenya, tarekei twarie ta andũ. Twarie ta andũ, no tũrĩ andũ ahonoku na tũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ndika nĩ ũrĩ wamenya Jesu etĩkirio nĩkĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Etĩkirio na agĩtĩkĩrĩka. Ndika nĩ ũrĩ wamenya etĩkirio nĩkĩ na etĩkĩrĩkire nĩkĩ. Kiugo kĩhũthũ mũno. Mwathani arogocwo. Kĩũria kĩu nĩ ũkũnjokeria. Na nĩ njũĩ kĩna anja. Na anja iria ciothe ũkũheana nĩ ciama. Hatirĩ anja ũkũhenania. Na anja yothe wĩnayo ndũkaigua ũgwĩte, nĩ kuongerera nguongerera. Tondũ we nawe akĩrĩ ũrĩa ũĩ Jesu Kristo. Cũcũ witũ nĩ arĩ tũrũgano tũingĩ mũno na ndiũĩ tũmwe tũrutaga kũ. No rĩngĩ nĩ ndĩkaroraga ũguo. Ndiũĩ kana nĩcio ng'ano iria ciĩtagwo cia iheti nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kũherethu. Tondũ Kũherethu nĩ arĩtie ũhoro wa ng'ano cia iheti. Ngũgĩciria nĩcio niĩ nĩ hĩtũkĩire thĩinĩ wacio. Nĩ atwĩraga hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ merirwo mathiĩ itumumu ikĩrwo ciumagare ithiĩ ikahutie njogu. Ona iria itumumu ciũke ciuge atĩrĩrĩ ũrĩa njogu ĩhana. Bwana asifiwe sana. Harĩ wathiri akĩhutia njogu matũ, agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, njogu rĩ, njiguire nĩ gĩtarũrũ kĩnene gĩkũina ta kĩrahuha mbembe na mboco. Kũrĩ wathiri akĩhutia mũguongo. Nĩ cũcũ watwĩraga we nĩ ndũkanjirithĩrie ng'ano cia cũcũ, tondũ rĩu nawe ingĩmũruta kũ thaa ici na tũtiarahũraga ngoma ithirĩ. Ũngĩ agĩthiĩ akĩhutia mũguongo, akiuga reke ngwĩre niĩ nĩ hutirie njogu.
njiguire kimuiko kinyoroku kimuiko kinene gitari na muthia no kai ndahutirie handu hangi kayona wa gutu ndahutirie handu hangi mwathani arogocwo ugia kihutia nda ya njogu akiuga kai ino ihana kibeceni ino ihana kibeceni kiria gikiragwo mukimo giki giothe giki akiri kibeceni no menya ni itumumu magitwara riboti riu na ino nyende kumenya njogu yaku hutitie ha mwathani arogocwo no ngihota kuga ati haleluya ndenda kuona tondu riri andu Ngai tuthomaga twi hamwe na turi arata Ngai ithuothe nigetha ukaigua onawe ni waiganira kigongona-ini kia Ngai tondu ra participate na hari ukuhitio tukarungana na tukarungwo ni Roho Mutheru wa Ngai. George mundu gwitwo George Masaria Ariga, blessed son, the work of the Almighty God has no boundaries and limitations. Amen. Agnes Kimani akoiga Ngai ndathanganagia witikio-ini tondu nioi ithe no. Amen. Wajirwa jahe witikio ria ungi ndirona ni riria etaga arutwo ake akamera mamurumirire ona matamui makamwitikia magatiga mawira mao na makamurumirira. Hatiri aja njuru ariu na rithe witũ ici ciothe mũracokia nĩguo 100%. Haya, Waithĩra akoiga wĩra wake wa Jesu Kristo ehokeirwo ireithia na akehokeka kũrĩinũkia rĩrĩothe. Amen. Na harĩ mũndũ ndaruta ũguo John Irore ndakambĩrĩria kũnegena ndahinya kĩmahĩtia through rũgendo rwa wĩtĩkio wa Jesu nĩmenyete hinya ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai wa gũtoria igerio cia Saitani na nĩcihĩngĩcaga ndaimono cigeciria cia gũtiga hanini no mũndũ agathiĩ na ũtungata ũkanjia. Ngai witũ mũrathime tũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Jesu nĩgetha menye atĩrĩrĩ andũ aya kwa Mwathani ndigagĩkorwo no maĩ ndĩrakĩhũra na ndĩrĩ. Mamwĩtĩkagia tondũ Wanjirũ Wanjahi mamwĩtĩkagia tondũ nake nĩetĩkĩtie ithe na agetĩkia wĩra ũrĩa aheirwo nĩ ithe. Anja njega ici muothe ningĩ manĩndeheria mũndũ ũngĩ no nĩ sawa. Agĩtĩkio nĩ ũndũ wa Lisa Musume akoiga agĩtĩkio nĩ ũndũ wa kũgerera gũciarwo nĩ mũndũ. Icio anja nĩ harĩ anja ũraigua tarĩ 100%. Aya, Grace Njagi etĩkĩrĩkire tondũ wa ũrĩa ithe Ngai augire atĩ this is my beloved son. Yeah, to him, here to him. Military akoiga nĩ kũriũkia arĩa akuũ. Haha tanjĩragia atĩrĩrĩ mwĩtĩkie mwĩna kiugo na mwĩtĩkie mwĩna gĩcunjĩ mũngĩtarĩria harĩ ũndũ mũndũ aroiga umanĩte na nja ya ũhoro. Maũndũ marĩa mothe tũracokia maũndũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Haya, Njoki Jude akoiga atĩ arĩ na backup ya mawĩra marĩa arutaga tondũ agocithagia Ngai na nĩataũkĩtwo wĩra wake ũrĩa atũmĩtwo wega. Rĩu tũraria ũhoro wa wĩra wa Jesu Kristo kana wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Lucy Wanjirũ akoiga Jesu Kristo nĩetĩkĩtie we nĩwe kiugo kĩrĩa kĩombire indo ciothe ngono ũcio warĩ o wĩtĩkio ũngĩ wake. Grace Njuguna nĩwe kũriũka. George Kieri nĩ ũndũ njĩra ciake na gũka gwake kwarathĩtwo kuma o kĩambĩrĩria gĩa kiugo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwĩna revelation ona nditũ makĩria. Mbere Masaria hinya wa kũhĩtũka kĩgeranio ũheanagĩrwo werũ-inĩ. Amen. Susan Mukuhi Jesus never used force but word of faith for he knew his father would back him. Amen.
Ellen Mushene na kama isista gatirajarĩria kaitumenanĩte Ellen Mushene toria esta kaitumenanĩte nĩgugeretie kũmũhũrĩra ũmũthĩ tena ndirigĩte ona ndakĩrĩgĩte ona gũkĩnjĩrĩra kanitha-inĩ. Wendo wa Jesu Kristo warĩ mũingĩ mũno na ndarĩ na mũthutũkanio, arĩanagĩra na thĩni na andũ arĩa matarĩ na ngumo. Amen. Nĩma githĩ ti maandĩko? Nancy Kamau akoiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo arĩ na wĩtĩkio tondũ Roho Mũtheru wa Ngai arĩ thĩinĩ wake. Amen. Jeni Nyaga tondũ arĩ mwana wa Ngai. Amen. Maũndũ macio mothe mũraria nĩ mama. For work he was doing, e.g. kũriũkia arĩa akuũ na kũhonia arĩa magĩte mwĩhoko. Amen. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo wehandĩire werũ-inĩ, wĩtĩkio ũcio na wĩra. Ngai akũrathime Nimo Hanadongo. Amen, amen. Joe Pelili, haleluya. Chris Roman, Yesu alikubali ile kazi. Mungu Baba alimpa kwa ajili ya hivyo akapita mtihani ya jangwani, naye akaweza kufukuza daimono. Grace Chaginaki akoiga atĩ ũcio nĩ Grace Roman kuma kũrĩa Australia. Kuma o kĩambĩrĩria Jesus was the Word and also formed the Holy Trinity. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na ndahitha ũũgĩ ũcio thĩinĩ wa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai witũ amũtongorie na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwa participate. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra participate ũguo, ngona atĩrĩrĩ ndirĩ nyiki na ngamenya mũticũngĩte. Mwathani arogocwo. Jesu akĩkorwo okĩte ta mũndũ okĩte gwĩka atĩa? Gwĩkĩra kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Na ni nyongerere hau, okĩte kũrutĩra mũndũ wĩra ũrĩa atangĩahotire kũruta. Mũndũ ndangĩahotire kwĩhonia, no ahonirio. Na Jesu akĩonania nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ, ũrĩa wekĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ Ngai Ithe. Na Ngai Ithe ndarĩ na mbara na mũndũ, mũndũ nĩwe wambĩrĩirie mbara na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio wothe no wĩtĩkio, ũcio wothe no uge wa wĩtĩkio wa wĩra wa Jesu Kristo. Okĩte ta mũndũ arutĩre mũndũ wĩra, na tondũ mũndũ nĩ atetwo gĩthaka, oke amũrute gĩthaka amũcokie thĩinĩ wa mũgũnda. Tondũ maigatwo thĩinĩ wa mũgũnda wa Eden, Bwana asifiwe sana, maigatwo marutĩrũrwo kamũtitũ hihi karĩa mathire, ona maciarano na mathegea, nĩ mabataraga mũndũ kũmacokia mũgũnda wa kĩĩranĩro, mũgũnda wa Eden. Na tuanakuona programu icio wanathomithio maũndũ matiganĩte, no kuma ũmũthĩ ũmenye nĩ mũgũnda wa kĩĩranĩro, tondũ yarĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Ndũkehie ũikare gũkũ ũrĩe na ũnyue, warĩ mũgũnda wa kĩrĩkanĩro, ti kĩĩranĩro, kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Na nĩkĩo mũndũ arutũrũrirwo nĩ mehia thĩinĩ wa mũgũnda. Ngai arogũteithia mũrũra mwarĩ wa ithe witũ. Ona tũgĩthoma rĩrĩa tũrathoma, geragia kwaramia kiugo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, geragia gũkĩnenehia, tondũ ndĩna matirĩa mbere gũkorwo tũgĩthoma nawe. Ona tũrĩa mbere gũthomera gũkũ, ona to haha ũthomeire, nĩ ũthomeire kũndũ kũingĩ, ona kuma wĩ Sunday school. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũiguĩte, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Jesu okire ta mũndũ nĩgetha akuhĩrĩrie mũndũ amanyitithanie na ithe. Bwana asifiwe sana. By the way, Jesu ndokĩte kũrũa na athĩnjĩri Ngai, ndokĩte kũrũa nao, nĩo mamũregire, nĩo marũire nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, tondũ ndona mwĩna idea ya ũndũ ũcio wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Ndũkĩreke tũthome thĩinĩ wa raini ya 13. Bwana asifiwe sana.
na tondona nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio Ngai witũ aromũtũria. Tareke tũthome laini ya 13 nigetha tũthiĩ haha tũgũthiĩ matĩna merĩ nigetha tũcoke tũmenye harĩa ũhoro ũrikĩire. Laini ya 13 he mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndari irio tũrĩa rirukaga, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũha ndari irio tũrĩa rirukaga. Hallelujah. Atĩ nanyu arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno, hau tũine ithuothe, nanyu arĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Rĩu nĩ wa imagine ũkĩĩta kĩrimũ kana ũgĩtwo kĩrimũ, merĩ ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgũthoma laini ya 13 ndũkamakio nĩ mathaa maya makoragwo me ma Mwathani, na ndoima haha ndĩragĩthiĩ toro mũndũ witũ. Onawe woima hau nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ mũthenya harĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka, na angĩkorwo uma na ihenya na ũthiage nĩ ũgũkachapa, ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Gwata rĩu thutha ũyũ. Haha nĩ ngwendaga twambe tũranie ciũria. Ũhoro wa gũkua tũtiendete, no nĩ kwandĩke mũno Bibilia-inĩ. Kwanja kũgurĩrio na Athesalonike na ibuku rĩa Korinitho wa mbere nĩ marĩtie mũno ũhoro wa gũkua. Ndĩrari ũhoro wa New Covenant. Tareke njokere rĩngĩ laini ya 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ, arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ. Tareke tuge nake Roho aroiga atĩa? Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Roho no, Roho nĩ mũtũteithia na nĩ a confirm kaba andũ arĩa makuĩte. Ũguo rĩrĩa ũtekwenda gũkua ũkararagia Roho Mũtheru. No hau tiho tũkĩrĩ. No menye maandĩko moigĩte wa gũgakararia Roho na wa gũkaruma Roho. Jesũ oigire ona kaba mũrume no ndũkarume Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ oiga ĩĩ nĩguo. He rwĩmbo twainaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngakua nĩ ngakena mũno ndaima mwĩrĩ-inĩ tondũ rwĩ namba-inĩ cia kĩroho namba 202. Jeni uko na hiyo ipo ya kĩroho. Tondũ thĩna mũingĩ na mbara cia thĩ ĩno ndarĩkia nĩroriganĩire no ngahotana. Tareke ndirikane kĩbungo kĩmwe tũthiĩ tũkĩririkananagia ũguo. Ngũririkana Jesũ na mathĩna make mũtharaba-inĩ arĩkia nene. Reke ndige kũina ndikae kũhĩtithia andũ, no nĩ harĩ rwĩmbo ta rĩu, na no harĩ rũngĩ twainaga atĩrĩrĩ twĩ Sunday school. Mũthenya ũrĩa ngacemania na gĩkuũ ndigetigĩra
twari aho thikiririe urureo ni mbaini cia kiroho 186 twari kanile na Jesu gosi dhagie ritwa riake. Bwana asifiwe sana. Nego situlia ndiciroragwo uguo ngaririkana. Haya Leitwira-ini ya 13 ariyo na reithe witu na mutikae kura kanitha tondu rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ no makĩgarũrũkaga na mũthomere no ũkĩgarũrũkaga na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tondu twĩra-ini ya 13 na nĩ njũĩ haha andũ aingĩ no mende tũrũge no tũtikũrũga, rekei tũthiĩ kahora. Mwathani arogocwo. Harĩa harakũbiba ugaga ameni nene muno ina capital letter cia ita 8. Aha ameni gukorwo na imwe. Ameni, ameni. Bwana asifiwe sana. Na haha roho nĩ oiga atĩrĩrĩ, nĩguo nĩekĩra mũhũri roho mũtheru wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai nĩekĩra mũhũri. Na roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marĩ rũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũcio nĩ roho waria. Na haha hatithio magũ. Haha hatithio magũ. Atĩra-ini ya Jehova roho iga nĩ mũgũkua nĩgetha mũtigane na mawĩra manyu maritũ. Njĩra handũ ũrĩ waigua hagĩthio mũguo haha. Ona no uthio mĩoguo we kanitha ũcio na no ũikarwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Roho nĩ oigaga mũrute indo cia Ngai. Roho nĩ aragia koiga nĩ igagĩrĩrwo kĩgenyo. Ariũ na reithe witũ. Roho nĩ oigaga mũrute indo cia Ngai. Roho nĩ oigaga mwakĩre pastor wanyu na mwakĩre mũgũrĩre ngari. No maũndũ marĩa mandĩke thĩinĩ ma roho mũtheru wa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Megie ũgĩ wa roho mũtheru na ũmenyo wa roho mũtheru. Na sana twambe tũthome ha kũguũrĩrio. Haha roho angĩhũra mũhũri ndũgame kanitha-inĩ hĩndĩ ya mandre prayers teno tũrorete. Hallelujah. Roho iga nĩ mũgũkua inyuothe mũhurũke mawĩra manyu maritũ. Roho atũrĩte oigĩte mũtũre muoyo. No kiugo nĩ kĩraria nĩguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai tũrũge haha kana tũthiĩ na mbere. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ. Nake roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ. Amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũngĩenda kũingata andũ kanitha mere roho iga nĩ megũkua mahurũke mawĩra maritũ. Tondũ andũ matiendaga na kiugo gĩkĩ nĩkĩo Jesu Kristo erire arutwo ake atĩ aya mandĩana mĩromo no ngoro ciao irĩ kũraihu nani. Ũngĩigua na harĩa andũ makĩdeclare maandĩko thĩinĩ wa thaburi marauga nĩ tũgũtũũra muoyo, ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo, no kainĩrwo rwĩmbo rũrĩa wanyuike. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo mũtikambie kũũra kanitha, niĩ ndĩrĩ ũrutani-inĩ. Na nderwo haha nĩ military. Ũngĩtigwo kũu wiki bishop. Hallelujah. Ũngĩtigwo kũu wiki nĩma. Ona mũndũ mũrwaru piũ ũngĩthiĩ ũmwĩre roho anjĩra ngwĩre nĩ ũgũkua ũhurũke wĩra waku mũritũ. Ĩta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Ezekiel atũmĩirwo mũndũ gwĩtwo Isaia.
Bwana asifiwe sana. Tajira na Isaia igwa ciugo icio menye ndamakire. Isaia igwa ciugo icio ona ari mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Tũngĩina rũu njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre gae nĩegũkua. Bwana asifiwe sana. Onake Isaia igwa mũgambo wa gũkua. Hezekia igwa mũgambo wa gũkua kuma harĩ Isaia. Na niyo rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwa covenant preacher. Erekeria gĩkuũ nĩ gĩkuũ, erekeria kĩrumi nĩ kĩrumi, erekeria kĩrathimo nĩ kĩrathimo. Mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai. Hezekia igwa ciugo icio ona arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Ngũigua mũgambo ngamaka Ngai agĩĩtana arĩ igũrũ na ndamenya ndiĩrirĩte gũkua niĩ ngũikio mwaki-inĩ. Na ndirĩ na ciugo ta iria ciaririo nĩ Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre gae nĩegũkua. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite aigua nĩegũkua na ũmenye nĩ mũndũ wa Ngai. Hezekia igwa ciugo icio ona rĩrĩa arĩ mũrwaru akomete gĩtanda-inĩ akĩrorio thiũrũthingo-inĩ agĩkaĩra Jehova arĩ na maithori maingĩ agĩtarĩra Jehova. To gĩkuũ ti kĩende maũndũ marĩa we aneka. No kaĩ nĩ gĩa confirmwo nĩ Roho Mũtheru kĩa mũndũ wa Ngai. Agĩtarĩra Jehova maũndũ marĩa we aneka. Njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka ngenie Mwathani. Haleluya. Rĩu tũraria ũhoro wa mahinda maya tũrerwo nĩ Roho wa Ngai. Rĩu thĩ gũtirĩ na andũ mana ta Hezekia rĩrĩa atũmĩirwo Isaya amwĩre gae nĩegũkua. We aigua rũgano rũu tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo eharĩirie gũkua ariũ na aithe aitũ no Roho Mũtheru wa Ngai. Haleluya. Nĩ aroiga atĩ nĩ wĩra mũritũ wa hurũka no nĩ tũgũkĩhurũka mawĩra maya maritũ twakinyia mĩaka. Ugai ameni. Hau ameni nĩ njũĩ nĩ yongererwo ithatũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũgũkũrĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo tũgũkorwo tũkĩhurũka. Ndũgũkua wĩ mwĩthĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake na ndũkore kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndiũĩ no ũroinĩte niĩ thĩ cioyagwo gũkũ ũguo rĩera-inĩ ndingĩririkana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ njũĩ ameni nĩ yongerereka. Nĩ yongerereka. Bas. Rĩu ũkamenya kanitha nĩ mwega. Nĩguo andũ matingĩũra kanitha. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũtũria. Ngai witũ aromũhotanĩra.
nake roho ekuga niguo makihuruke matigane na mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka uguo roho aroiga niguo tuhuruke mawira maitu maritu twakinyia miaka tarige hujia miaka ingi 60 gukorwo ndi munogu uguo na riria ngakoma ndakinyia miaka iyo 120 gakorwo ndi munogu na ndikirona mundu gwitwo Jakubu arathia koiga ati ndurite atoriyo ni mundu gwitwo Firauni wina miaka igana muthee we uko na miaka ngapi na venye uko na watoto wengi ndona ataregua muragi alafu hauna gari unatembea miguu kama mnyama urathie maguru ta mahiu akimwera ni ndurite ndina miaka 148 no ni rugendo rwa mathina haleluya uguo rorete guthie kuhuruka na hurukiire itura ria la Masese na Goseni haleluya to ni arikitie wira ni athinjire Ngai ni arutire Ngai magokona ndageraga mitandiuko-ini no na mathina no o uguo ni wira wa Ngai arutaga na gutara njiarwa ciake na kuratha kuria rathagira Juda ati nawe Juda utarieta kiana kia muruthi ni hariwe muhonokia koima koratha kana cigo icio ni wira uguo ndirari uhoro wa gukua ri ni mahinda maya tondu ni utaukitwo ni kigo kia Ngai ni umenyete kigo kia Ngai na njona ni kwambiririe gwetha Biblia haria ugite uguikara miaka 100 ndiraregana na hau no riri miaka-ini iyo ri unogetio ni wira uriku miaka-ini iyo ri ni urutire Ngai wira muritu ni utengeretio ugakorwo uri uhiki-ini ukaigua kanitha ni wa register ucio kire wira muritu ukamba kuhahuka musere beni ukagagaya Bwana asifiwe sana yes ukahurukio minoga ya maundu macio ucio niguo muhuri uri roho mutheru arahura niguo andu aya ni anogu mena miaka mingi ni hari umwe wahurukire wira muritu ugwitwo Johana uyu turathoma horo wake Johana mwendwa ni ndimwendete muno athire akiaga kuhia na maguta agiteo githima-ini kia Patimo na ni acokirie agicoka agithie kanitha wa Efeso muthuri mukuru na mwena wori anyitirirwo ni aruka na arutwo aria angi akimera endanai onai wendani uri onenehete ucio ni kuhuruka hurukire wira muritu wotungata we wakihuruka na ni kuiya uiyaga ndwambie honoke wakihuruka na ni kanitha ciene uthukagia wakihuruka na ni migunda ene tunyanaga kiwa kiri gikuo gia guthi kwa ngoma ithui tukuhuruka twakinyia miaka nake roho confirm gikuo gitu ugai ameni uguo ndurakuwa thaici no muthi ni mubatie ni kuruta sadaka tondu mutigukua ni mwaigua Bwana asifiwe sana na Ngai amurathime mahuruke mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka tarara mundu ta mundu gwitwo Elisha gikuo kia Elisha maundu make maria neka makuhonania makuruta wira muritu marumanirire nake ginya rio kaburi-ini haroka hagaikio kimundu gitakinyitie matuko magukua Bwana asifiwe sana agoka kahutio mundu cia kariuka tara mundu gwitwo ta Ezekiel aratwarwo gituamba-ini kia mahindi momo muno thini wa Ezekiel 37 Bwana asifiwe na Isaia 37 ni ngorora ndikae kuhitithania Bwana asifiwe sana akerwo muro wa mundu mahindi maya no mahote gucoka gutura muoyo mahindi matiarikitie wira wamo Bwana asifiwe sana akoiga we Jehova no we uwi we Jehova no we uwi akerwo rathira mahindi maya huho sikiuma miena yothe na yumaga ruhuho kiugo kia Ngai kiuga gukigia na mururumo tawangwa na githingithia
o ihinde rikiuma kuri aria atetwo umenye kuri hiti ciokite kugeria kuri turema hiti igathie kigeragia gagatwara Nyeri na mugambo ni ukire ihinde riu ricokio handu hario riu no nginya kungiagire mururumo wa mahinde magitengera mathie makehangire haria magireire no nginya kungiagire githingithia tondu andu acio makwite matiarikitie wira uguo we ugukuarikitie wira. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai mahinde makwite na andu makariganirwo bare kirorerwo TV ni uguo wonaga Kimani wanyu ni akuire na mucinga mami toka wone bara inere nyonire muthuri Yohana Kimani witu niwe ariukirio. Bwana asifiwe sana. Nyonire mundu hana Nyanjogu witu akirugira andu ucuru mahote guthie bara na ndakwira mafifi o uria arugaga ucuru noguo nyonire siri horo cio hanaga atia kuu. Haleluya. Uguo niguo andu matuanaga tutarie na niguo andu matuanaga tuhana. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nyonire Kiboi witu akiururia cabaci kuu bara-ini akiheaga jeci mundu o uria Kiboi arugaga cabaci ndimuonire nie na maitho maya makwa nie mami ni nyonire fiu Kiboi ndakuire twathikire mundu wene twathikire Kiboi Muramba. Bwana asifiwe sana. Twathikire mwetereto Muramba Mwathani arogocwo Joshua Muramba tondu riri ngionire Joshua na itimo. Haleluya. Tondu ni mugambo wa kuriukia urekereirio na mugambo wa kuriukia warekererio thiini waku andu no mariugaga uyu ni Ngai uyu na kihumo kiao gitiari gia kuhonoka kihumo kiao gitiari gia gutonga tondu Ngai ni Ngai. Ngai aromurathima na mwike wega na Ngai aromuturia wira-ini wake. Rutai sadaka tuonana rucio kiroko. John ikira rwimbo. Karwimbo rwagire wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndwa tene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie mai maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwene ovariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka riria manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene